Hatakere gaja iriho tariki nigire na mweri wa 11 mwaka wa 2022 ni mwoko wako Nduati dia thayo kuria guothe wati dokimatha guko ni kwa Muthingi TV ari kihumo gia gutherema na riu gai kunyita ugeni mohoro-ini maitu maitharire gikumenyithia uria bururi wati dao gikigariura tugikiugaga hatakere gaja wona igwa kirikia gukinya kana kwihanda mathama ya tukoragwo tugicemania niguo twaranirie niguo gumenyithia uria bururi wati dokigariura thina mbere na kwaraniria nani kuri muno Facebook @Muthingi TV ukijire muthenya waku ukihanaga atia na uhoro wigie kana uhoro wigie mohoro maitu reke twambe gikana kireke ngurikie mohoro-ini maitu maitharire ria kwendecejetie no indi ukajeta Kariuki wa Nduati. Naru tukiajiriria mohoro maitu ni ati riri ruhonge rwa kimabũrũri rurakũngũĩra miaka 10 ya kuhurana na bara iri tungagio andikie mohoro anyitite mihonge-ini ngũrani gũkũ bũrũri-ini na aria mateithagia kunina bara icio ni moritio kunyitana niguo kaimana kuhukia bara ici. Oho ni moritie ikundi ngũrani kunyitana na andiki a mohoro niguo gutigirira ciiko ta ici ni ciahukio na ciahukio kaimana. To commemorate this day of International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists, I must say that journalists play a great role in our society, and it's only their safety that will guarantee us the future of this country and this world, because when you stop or when you muzzle the media, it will be the beginning of the end of a peaceful world. We acknowledge the integral role that the media play in the society, in information sharing on our people, locally and globally. Additionally, the media is and should continue playing watchdog role so as to highlight the plight of every Kenyan, as well as keep in check institutions, both public and private, for the betterment of our citizens. Now, it is important what we are doing here today, and I do believe that there has to be someone standing up for the journalists who are out there in the field doing their work. It has been a sad claim to fame that Kenya is being mentioned among countries where it is unsafe to practice journalism. That should not be the case. In fact, we need to just ask ourselves, where is this protection going to come from? And I like the action points that are being put forward by UN, that it has to be systematic. We have to start with the prevention. We have to go into the protection. And where necessary, prosecution has to happen, and these offenders have to be brought to book. So this year we mark the 10th anniversary of the UN Plan of Action on the Safety of Journalists and the issue of impunity. And this groundbreaking document was adopted to acknowledge the vital work of the journalists. For example, when they report on conflict or crisis, or when they inquire into the working of the powers and investigate corruptions and other form of injustice. And we also acknowledge the risks they face when doing this job. Na tugithie na mbere na riboti citu kana mohoro maitu ni ati minister wa wonjoria na iganda guku bururi-ini niwe Moses Kuria ni akinyiririe ati muroto munene wa thirikari ya Kenya Kwanza ni gutigirira ati ni ya kana ni okirie iganda na ningi ya gutigirira a Kenya aingĩ ni magunika na oho ni mateaniria kana ni magia na nguo njega cia kwihumba itemi-ini ria guteaniria nguo cia mitumba na iria ciendagio guku bururi-ini. Augite ati muvango uyu ni uguthondeka mieke ya mawira na makiria kuri mbeu njithi na ningi guteaniria nguo ici cia mitumba aritio wari gicigo-ini kia ubunge kia Lari guku ni kaunti-ini ya Kiambu na kuria atinda. Thinking about lifting those people who are down there to another level, and what a better way than bringing such an investment in a rural setup, because we are used to industry here.
let us bring those industrial areas in small scale to where people live. I know people are talking about Mitumba, but I'm sure you're going to clarify, because they think that tomorrow you are going to ban it, but I know what you mean, that we must develop capacity to clothe ourselves. Kariuki was talking about the comments that I made yesterday about Mitumba. I want to see a Kenya whereby every Kenyan can afford decent new clothes. Yeah? Here in Limuru, Engineer Kariuki, even in Misri, and farmers and Karanji, I want to see those people wearing clothes made here in Limuru that are affordable. And I have no regrets about that. Once we create jobs here, everybody can afford our clothes. And in any case, and I'm saying this because in my other capacity, I'm an exporter of clothes. And I know we export clothes to the US much cheaper than what Mitumbas are selling here. Nobody wears Mitumba because they want to wear Mitumba. One, because they don't have enough disposable income. Two, because they don't have an alternative. And three, because they don't have jobs. And I'm going to attack all those three. The noises notwithstanding. Even the people who are telling me about Mitumba, they don't even know where Gikomba is. If you tell them Gikomba, they'll go to Google to find out where Gikomba is. So this I don't know what to say, because I will remain focused on my job. And I will create jobs. And I'm sure I create 5 million jobs in our textile manufacturing industry, including here in Limuru. And we're not going to deviate from our agenda to create jobs, to grow manufacturing, and to create real incomes for our people. We ujire kana jigiwe muha waku wegiritana ria modo ogwetwo kana CS Moses Kuria agikiuga ati ni agutigirira gucia Mitumba ni cianina kana ni cianinwa na toko nino no indi ni ciathira na ciathira kaimana. Tugithi na mbere na ripoti ya kihani ati mundurumu mwe kuma itura-ini ria Githunguri ni akwite na njira ya kiriga ari moko-ini ma maabitha a borithi. Mundurume uyu riu arerikana ati arakwire thutha wa maabitha a borithi gwikinyia muciini gwake na kuria aragwire akiuria ciuria. Riu aikari itura riri ni mekireire nganja gikuo giki ona gukiri uguo riu ni mahoete uthuthuria Baraginyo ukorwo ugitafanio itemi-ini ria kumenya niki kiramuragire na niki kirari kihumo gia gikuo giake. Reke twamukire riboti iyo. Kucia kiriga cia andu mari moko-ini ma borithi itiguthiraga ciatira. Giko kia ica ikuhi kiri kia mundurume umwe kuma itura ria Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Kuringana na aikari a itura riri ria Githunguri aria maiyuritwo ni mathuguta maugite gikuo kia mundurume uyu nikimarigithitie kuona dalali na thina o wothe okinya riria maabitha a borithi marekinyirie mucie gwake na kuria arakwire o dakika nini thutha ucio. Mimi kijana, mimi ndiye nilikuwa na haja na dama. Na wakati tulikuwa tunaenda kutafuta dama, nilikuta kijana akiwa kwa fudi anaitwa Getheji. Tukaenda boma tatu. Tukakuta ile dama mlikuwa tunawaitia imeenda. Kwa hivyo kama jamaa angekuwa na shida, ningekuwa nimejua jamaa na shida na kutembea. Gukiri uguo aikariani mathingatite uthuthuria Baraginyo kwambikwo ni gukuhithuria kirigi giake magiteta ati ni magite mwihoko na ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI guku Githunguri. Kijana hakuwa na shida yoyote. Tungetaka serikali kutoka wakati huu sasa tunaongea wachukue uchunguzi, wataanzia uchunguzi na tuelezewe ni sababu gani kijana wetu alikuwa anatafutwa, na kama uchunguzi inafanywa wacha tupatiwe kitego cha DCIO huko Nairobi, lakini si hapa Githunguri, sababu sisi tumekosa confidence kabisa na hawa. Ona kuri uguo maabitha a ruhonge rwa uthuthuria DCI ni maugite uthuthuria no wambikitwo na kuhoya aikari kugia na ukiririria riri uthuthuria urathi na mbere, akiongerera ati ni gukoretwo na ciiko cia wendia na uhuthiri wa njohi njikirire mukana na dawa cia kulevya. Wananchi waweze kuwa watulifu wakati huu uchunguzi unapoendelea. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na information ambayo imeweza kutolewa na wale ambao walikuwa katika scene itaweza kila mmoja ataweza kutoa taarifa yake, ndiposa
uchunguzi uweze kukamilika. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Muno mundu gwitwo ti Mwangi wa Mũrugi. Ni riboti ona ni riboti ya kihana tugakihoka ati uthuthuria Baraginyo ni gukorwo gitafanio itemi-ini ria kumenya niki kirarire mundu ucio. Tuthie na mbere. Na tugethie na mbere ni ati thutha wa thirikari kwanirira ati riu fertilizer ya bei ya thĩ nĩrĩkĩtie kunyagio guothe bũrũri-inĩ. Riu arĩmi kuma mwena wa Lari gũkũ no kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetete nĩ mũtaratara mũritũ ũrĩa maragererio nĩguo kũheo fertilizer ĩno. Rĩu nĩ makaire thirikari ĩtigĩrĩre atĩ mĩtaratara ĩno nĩ yahũthio nĩguo magunĩke, kuona atĩ rĩu nĩ hingo maramĩbatara na makĩria, kuona atĩ nĩ hĩndĩ mbura yambĩrĩirie kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Rĩu magĩthiĩte na mbere na kũhoya thirikari ĩtĩkĩre kũhũthia ũrĩa fertilizer ĩno ĩraheanwo mĩena ĩyo ya Lari gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩrĩthiĩte na mbere na kwamũkĩrwo icigo ngũrani cia bũrũri. Ona gũkĩrĩ ũguo, mbica ĩno nĩ ĩcenjetie mwena wa Lari gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa arĩmi kuga atĩ maragererio njĩra nene mbere ya kwamũkĩra fertilizer ĩno. Angĩ magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gũthang'ata nginyanagia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Maugĩte marĩhi ma fertilizer ĩno maratabanĩrio bengi-inĩ ya KCB na kuona gĩcigo kĩu gũtirĩ na bengi ĩno, rĩu marekora magĩthiĩ Gĩthũngũri kana Limuru taũni nĩguo mahote kũrĩha marĩhi marĩa marabatarania. Fertilizer ĩno ĩraigirwo thitoo-inĩ cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka. Amwe a arĩmi makiuga atĩ marathiĩ ng'ongo na ng'ongo nginyanagia mwena wa Thĩka nĩguo kũmĩgĩra. Rĩu ũndũ ũyũ makiuga atĩ nĩ ũramahatĩrĩria. Tumeambiwa tena hatutalipia hapa, na tumekuja hata jana tulikuwa hapa tukaambiwa tuje asubuhi, na baada ya kuja sasa tukaambiwa lazima tuende Limuru pahali iko benki ya KCB, na sasa tumekuwa huko, tumetumia pesa nyingi kwa barabara, lakini baada ya yote tumeshukuru sababu ile fertilizer tulikuwa nataka tumezipata na tumeshukuru sana. Oho nĩ mugĩte atĩ ikinya rĩa kũhe o mũrĩmi ngũnia ĩmwe harĩ ĩka no yage gũkinyanĩria matanya ma thirikari, kuona atĩ ngũnia ĩmwe nĩ nini mũno harĩ ĩka ya mũgũnda. Tungetaka hata kama hakuna kipimo kama ni hiyo mingi, wakati ule mtu anataka fertilizer akawa anapata ile anataka kulingana na ile pesa ako nazo, lakini ya kupimwa, wajua hata ungetaka kuongeza mtu anaweza kupata na kidogo. Sasa akiona ile vile chakula inaendelea ama jua imekuwa kali, sasa mtu anaongezaga. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Lari Mbũrũ Kahangara nĩ ugĩte atĩ nĩ aratindĩka gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka na fertilizer ĩno. Maya mokĩte hĩndĩ ya ũheani wa fertilizer makonia 500 kũrĩ arĩmi a gĩcigo gĩkĩ. Hatutaki customers ama farmers wawe wanachukua muda mwingi wakizunguka kutafuta hizo kupitishiwa. Tunajaribu vile taondoa hizo bottlenecks ndio aweze kuipata kwa urahisi. Mtu akiamua asubuhi anataka fertilizer, iwe details zake zimeweza kufika, zimeingizwa kwa database ya CPB kwa kompyuta zao, na anaweza kuchukua fertilizer yake mara moja. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati. Thengi mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Muthingi TV. Ndĩrenda twambe tũikĩrie o gwa kahinda ka ndagĩka cigana ũna, no nĩ tũrahũndũka na tũrahũndũka na ndeto makĩria. Mũrimũ wa meciria nĩ mũrimũ ũtangĩtigithũkanio na ũgima wa mwĩrĩ. Wako sinjari na kuinamĩrĩra mũno, irũngo rĩu rĩkambia kudevelop wĩimbo na rĩkambia gũgũtura. Saratani ya matiti inaweza kukaa pale kwa matiti moja, inaweza enda pia kwa matiti ingine, inaweza pia ikahama ikaenda kwa kifua.
Thengio muno ni guthina mbere na kunyitanira na ithui na makiria mohoro-ini maitu ma Muthingi hwaini. Reke tuthie na mbere ni ati kana riu tugithie na mbere ni ati nao onjoria thoko-ini nguru ya Nanyuki guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni matete kana ni maikitie ritana kuri thirikari ya kaunti ino itikire kumaromboia na kumathondekera thoko ino kuona ati makoretwo magithinika gwa kahinda karaya na oho kuga ati giko kiria kiri thoko-ini ino ni githiete na mbere na gucungiriria aingi manyitwo ni mirimo ngurani ya kana igie iria yumanaga na giko kiria gikoragwo kinyagitio thoko-ini yo. Mwandiki witu Karo wa Ngari wa Wanjiru ni uratuhinyeria riboti ino na njira ithiranite. Ino ni thoko ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia kuria onjoria ngurani mahuragira biacara ciao niguo gukinyaniria mihango yao ya oro muthenya indire umaratariria mitangiko iria mahitukagira o gwakia. Mane ati ono ngiuria kinya atongoria aria marugamirire thoko ndagika ino gutiri ungikwira ati thoko ya rugamire niki koguo ni kuonania atongoria acio matoi onendia a thoko matiui tondu na morio matingĩona gĩa gucokia. Tungĩenda thirikari itu yuke wazi itwire atiriri haha thoko yakinyire ha ni undu wa gitumi giki na haha mungithondekerwo kuma riu nginya ihinda rigana atia. Magitariria mitangiko yao onjoria maugite thina munene uria mahitukagira ni wagi wa mai thoko-ini no kuona mabaga gukira riria marateire nyina niguo gwetha kuria mangitaha mai na riria magunika kuona gwa gutaha macokaga gukite kuona mabaga kugiginyanira raini-ini cia mai maria marauga matiganaga. Kwa kahinda gaka gutire na mai thiini wa thoko ino ni kugura tuguraga tungihoya governor atundeithiririe uria tungiona mai thiini wa thoko ino. Mai maria makoragwo kuo twendagirio ni maiko mendagirio mutungi ciringi 10 na rimwe matikoragwo kuo koguo tungiona mai no tukene muno. Icio ya mai ona ni tondu ngikoragwo thoko ino ta ciangi ndingiriganirwo ni kuga ati ni thina munene muno tondu ria turendi indo cia kuria ria turi guku tukirutaga wira twi hamwe turi andu aingi ni tubati gukorwo twi na njira na gikiro gia utheru kia iguru koguo ni tungiuria thirikari itu turorere na tucokia ngatho na tugukena eka uguo. Ona kuri uguo onjoria maugite matingihota kwenderia thoko-ini ino na amwe ao matanyitwo kwiyakira ibanda ciao nja wa thoko-ini ino na migoto ya makunia hamwe na maratathi ma minyore niguo kwigita mbura indi riria kwaura ni mauragirwo undu umwe na indo ciao guthuka kuona thoko ino ndiarikire gwakwo. First time ni yakirwo na yakwo ndiarikire ona kuu gwake ti kuriku tondu ndungitwira thoko watwakira tu ground thi no iguru kuhana kwina shades ingetwikiraga ukahana tari korogoco ukahana tari gicagi kia maina no tungienda thoko iguthondekwo ithondekwo thi twikirirwo tuthondekerwo wega gutige gukorwo na ndoro no nginya iguru ni undu wa kwigita mbura ni undu wa kwigita riua twikirirwo mabati. Kuna hizo pavement hizo cabros zimetengenezwa lakini tukienda upande wa chini unapata mashimo unapata yani matope kila mahali huko hata makastoma wafiki kwa sasa. Sasa tungiomba hata kama ni Joshua Irongo bana tusaidie tafadhali ututengenezee utumalizie isoko upande wa chini tumalize upande wa chini tukishamaliza hakuna mahali customer atakuwa akiona shida ya kufika. To wagi wa kwenderia thiini wa thoko-ini ino no ati thoko ino ndiri na hinya wa thitima undu uria ucungagiriria onjoria ya kuhinga biacara ciao tene. Thiini wa thoko ino ndiri thitima koguo uici ni ukoragwo uri kuo muno gwakinya githaa gia kuma 6:30 tondu ni kugia nduma koguo governor agituteithiririe tugie thitima no ndukene muno no nduhotage kwendegia nginya extend kuma nginya thaa 3 kana thaa 4 no twende gukorwo na thitima nigetha tukaruta wira 24 hours na thitima ino tutingihoya twikirwo thitima tukwenda twikirirwo solar ni irekirwo na igatwika uteithio muno tondu tutire thumbukaga kugiana na kanju kuriha bill ya thitima. Ngiribotera Muthingi TV ritwa riakwa ni Karo wa Ngari wa Wanjiru. Tuoti Karo wa Ngari wa Wanjiru ni riboti yo yaku na riu tukiuma muno ucio tuthie kungi ni ati
Aikari aitura ria Karati gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha guku ni kaunti-ini ya Naikuru ni marurunganite magitetia aigithia kiumbe na aria metahire mugunda umwe wa muingi uria wabangitwo gwakwo tabarira cia muingi. Aikari aru ni mahoete thirikari nene guingirira na kumateithia kuona ati honge cia wathani matura-ini maya ni imatirikite na ni ta uria mwandiki witu wa mohoro gwitwo ti Mwangi wa Murugi aratuhinyiria ici. Tusaidiwe vile hii shamba itarudia wenyewe sisi kama wenyeji wa hapa, kwa sababu tunasaka ikiwa ni shule ijengwe hapa isaidie kila mtu. Ni kiriro kia gicunji kia aikari kuma kaunti ya Naikuru gicigo kia ubunge kia Naivasha itura ria Karati magiteta ni gicunji kia mugunda wa muingi gwitahirwo ni turia nime. Aikari aya ni maugite ati mugunda uyu megwateire mwaka-ini wa 1984 kugerera gikundi kia New Karati Farmers Association mari na itanya ria gwaka dairy. Sasa hii area iliwachwa ikiwa kutoka pale mpaka hapa, lakini kuna AIC walikuwa wamenyakua wakajiwekea green card kasehemu kadogo, ila walikuwa wanataka kuiba, hiyo ingine ikabaki katikati. Sasa hiyo ilibaki katikati ndio hii imeibiwa, kwa sababu wanafuata ile green card ilikuwa imeibiwa. Sasa wakaona hii haina pahali imesimama. Mari na maruru maingi aikari aya ni merite andiki a mohoro ati kuri na aigithia kiumbe metaheire mugunda uyu makiuga ati ni matirikitwo ni afitha a thirikari mateko mateithia riu magikiarite na kuri thirikari nene kuingirira. Kwa hivyo hata hii unaona tumekasirika, tumesagaisika kwa sababu tumejaribu kama vile muelezo kutoka wa chief, kutoka kila ofisi yote ya serikali, na hataki kutoka. Hakuna mtu hata mmoja amewahi kuja hapa aone, sababu tulikuwa tunataka waone ili wasije wakakaa kwa ofisi kama vile president alisema kila mtu ambaye ameshaguliwa asikae kwa ofisi, aende kwa ground aone vile mambo iko, baada kukaa kwa ofisi. Hawa hataki kutoka, wanakaa tu kwa ofisi. Hindi ya ugai wa migunda ino ni gwatigitwo migunda ya muingi ya gwaka macukuru, mathibitari hamwe na tabarira ingi cia ukuria. Undu uyu ukioneka kuhotoma thutha wa etahiri aya kuingirira mugunda uyu. Handu-ini ha Muthingi TV, njitagwo Mwangi wa Murugi. Haya, na riu tukiingira kuria mathako-ini ni ati kana kuria riu mathako-ini ni ati murugamiriri wa kirabu kia AFC Leopards niwe Albert Wesonga ni orite mashabiki ao othe makeyumiria kwa wingi niguo gukorwo makirorera mbitika yao ya guthimana hinya na kirabu kia KCB kiharo-ini kia Nyayo National Stadium. Ngaragano ici igakorwo iri ngaragano yao ya keri ya kiurata, na ni thutha gukorwo magithaka na Posta Rangers juma hituku. Nyafara wa kirabu giki augite ati bitika-ini ici kana bitika-ini ici cia kuonereria kana cia kiurata ni gakorwo na maruru ma athaki ngurani. O ni mathiete na mbere na kuga ati ligi cia Kenya Premier kana ni Kenya Premier League ni gakorwo nacio ni irathi na mbere na guvango, makiuga ati ihinda o riothe kumanagia na riu ni igukorwo ikianjiriria.
Aya, tugethina mbere ni ati muhanyuki wa mbere kuma guku bururi-ini na muhotani wa ihenya ria Olympics Wilson Kiprugut ni ahurukire kana ni arahurukire muthe wa ira ari na ukuru wa miaka 44. Muhanyuki uyu uria wahotanire Kenya ngoga ya bronze mwaka-ini wa 1964 mwena wa Tokyo ihenya-ini ria mita 800 niwe wathondekire njira ya ahanyuki ayangi gukorwo makinyita itemi betikaine ici na kuhotana. Njata ya chumo yambĩrĩirie gũcangarara arĩ thukuru-inĩ wa Muthingi wa Kapsaswet gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kericho. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ahanyuki kĩa Athletics Kenya niwe Jack Tuwei ni ekirire kana niwe wikirire uhoro uyu mukonde muthenya wa umuthi akiuga chumo araringikire muthenya wa ira mathaini ma miaraho ari gwake mucii na arahanyukio thibitari-ini wa Siloam na aracoka kuhuruka. Tuwei ni acokeirie kana ni acakaite oro hamwe na nyumba yake na bururi akiuga ati gikuũ gĩkĩ ni igutha inene kuri bururi na muno muno kuri ruhonge rwa ateng'eri. Na riu tukiuma ja ya bururi tuthie nginya ngarangano-ini cia English Premier League ni ati Tottenham Hotspurs ni magukorwo makithurima ngarangano yao ya mutwe iria muthaki Heung-min Son aregwatira riri kirafu giki kiramenyana na kirafu kia Marseille. Spurs magetetera nginyanagia muthenya wa gatano na kuria magakorwo makimenyana kana makimenya uria muthaki uyu na uria agikoretwo ja egukorwo agitangikirwo Son aerigereire kana agire guraro ari betikaine no kana first half ya betikeno yao muthi umuhituku na ukiri uguo ni mathiete na mbere na kugati kiama kana kirafu giki ni kiharirie gukorwo gigithie na mbere na thutha kana ni thutha wa kugwatira tigiti wa round of 16. Ana ungijitikiria na gitio kinene ni gukorwo gitambura andu eri kana atatu aria makiuma kuri muno wa Facebook. Matongoreti ni mundu gwitwo ti Stanley Waroro na mundu gwitwo DJ Denice agikiuga ati kuma kuri muno wa Baringo Enda Maravina akiuma mitambo-ini. Mundu gwitwo ti Peter wa Kigumo Gacocco akiuga count me in. Mundu gwitwo Mary Size onake agakiuga ati akiuma mitambo-ini na tukiri na mundu gwitwo Terry Wanyoike agikiuga ati county ya Murang'a Metumi Digi Magoro ni well represented. Na rugukinyeria hauru hatiri undu otiga gukwendithĩria utuko mwega no ni nyendaga gwikara ngikuririkanagia ati ni wega ndukana mene mundu ni undu wa thina amuthina nduturagwo na thina ndurimeri ningi rucirwa mundu uria rui no Ngai kuna ati moko-ini ma Ngai koguo riri ratura ririkana gwikarania na thayo na andu othe na gutia andu othe tondu muthenya wa rucio ndui no indi wi moko-ini ma nyene. Guku ni kwa Muthingi TV tugikiugaga ni kihumo gia gutherema. Ngamucokeria ngatho inyuothe mwatorana hamwe nani mutamburuko-ini uyu witu wa mohoro nginyanagia muthenya wa rucio oro haha mathaini otamaya Ngai agitukinyaniria guku tugakiuga ni thayo no gia na utuko mwega. Wajeta Kariuki wa Nduati ni ngukorwo ngitika.